Muini ti Karanja David aingirire wini-ini mwaka-ini wa 1989 anyititwo guoko ni atigaire John Ndishu na Joseph Wamumbe, no gwa kahinda ka makiria ma miaka 20 ndakoretwo akigwika thutha wa kurituhirwo ni muturire. Gukiri uguo, kiama kia aini Tamko Sacco ni kiyumiririe na gikiranira kumuteithiriria unyitaniri-ini na andu angi a wendi mwega niguo guthaitira family yake, na niho riciria ria kumwakira nyumba ino riaumire. Ngatho ingicokia nyingi muno kuri aria manyitiriire nigetha tuhote gukinya wira uyu hari urakinyite. Ni ngatho nyingi muno ndacokia. No riu riciria riri ni rithingithitio thutha wa nyumba ino guthario ni andu matoikaine, undu uria urekwirwo umanite na uhwaguku wa ugitiri uria ukoretwo ugumiire matura maingi mwena uyu wa Ormoran na Githiga. Kumomoretwo nyumba irari njake iratigitie rentorin no yothe riu ni njitethi. Na kuma rira twanjiriirie gwaka ni twakorerwo tukigio ni andu tutaramenya ni andu a muthemba uriku, twacoka kothi imwe twakora murucini rungi ni mamorirwo na tukigeria kuripoti ndeto icio, na undu ucio ugituika wasi muno magithii na mbere na kumomora. Riu ni twakinyira handu tukiona indo iria turahuthira haha na gwaka thimiti, mai hamwe na muthanga ni guthuka irathuka na mbeca ni kuhuthika uru. Riu tukirugamia wira ni kuma ndamukira riboti ati nyumba yakwa ni nyomore, ona ndinahota kuria, ndinahota nginya gukoma, ni gwiciria ngona ati ona korwo hihi ni ndirakoretwo ndakirikirio ngo ndikuo magore batingijeka wega. Kuringana na muini uyu ni ati arari na kioneki gia kwanjia urithia wa mahiu na urimi wona athamira mwena uyu, ona gutuika giko giki ni kimwikirite guoya, undu uria uranyitwo mbaru ni aini arunake. Kioneki giakwa kia mbere ni ati ningirakigeire handu ha kuhurukaga, ndireta mucii kundu utarariha nyumba, na njoke ndikirithie tunyamu tunini gugu tuburi tugombe uguo niguo ndireciragia. No riu kioneki giakwa ni gia thaha. Ni kwagiriire okorwo ni mwena wa security, thirikari iheane security iria njega niguo o mukenya wothe agakorwo agicungwo haria ari. Tariu okorwo ni ta Karanja, tariu muci uyu ni angeikara na Karanja ndari na kundu wa guthie. Maugite uhwaguku wa ugitiri na ciiko cia wici wa mahiu ciaya gucungiriria aigithia gwitigira kugena mwena uyu magietha wagiriru. Security thigari cia cikundi igerageragia, no ni irabatara kwambatiria thogithi hanini, tondu security guku insecurity ni ikoretwo sometimes ikirehe thina guku. Mugathe Uhuru wa Kenyatta, president witu mwega muno, wendete aini muno, ateithĩrĩrie tu undu uyu tu mukinyire, aigue tu tha, amuhe tu handu hega hena security na ona amwokire. Riu marenda thirikari gwika mituki na kugacirithia ugitiri uyu, kuona ona andu aria maikaraga matura-ini maya maikaraga na guoya wa kuhithukirwo mahinda kwa mahinda ni ekina methaite na matharaita mahiu aria matabanagia ngero cia uici wa mahiu. Tiga ni kumomorerwo nyumba ino, mwihoko wa muini ti Karanja David urari ati akinya nyarire ciake itura riri ria Mirango kwanjiriria urithia wa mahiu gatagati ka urimi ungi. No riu ndari na wiki ungi otie gucoka metha-ini na kwarira gitama giake ringi. Ngiribotere Inooro TV kuma itura ria Mirango, Laikipia ya Rugongo, njitagwo Peter Mwangi.